twahoya arothere na nĩ ũndũ we nĩwe wakaga mũndũ. Twahoya ũrothiĩ na mbere kũmwaka mwako wa ngoro yake na wĩtĩkio wake ona career yake ona ambitions yake. Twahoya arotherema, arogacĩra, arothiĩ na mbere, arogĩa favor. Nawe shaitani ũtegaga andũ aku ũkamaigĩra mĩtego, Mwathani ũromĩrutaga yothe. Agĩthiĩ barabara, njĩra ciake ciothe njia na mapito, twaitangazia damu ya Yesu Kristo. Ndakanone mũtino barabara, ndakanacemanie na ũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Athiĩ gwĩ ciana akagĩa favor, athiĩ kũrĩ atumia akagĩa favor, athiĩ kũrĩ athuri ona senate ona bunge, favor yaku ĩrogĩa igũrũ rĩake. Wachungaji mwerei moko. Ota ũrĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma, nĩguo twathiũrũrũkĩria mũkami. Ũru ũrĩa ũkoraga andũ ndũkanamũkore, mĩguĩ ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkaga ũtukũ na mũthenya ndĩkanamũkinyĩre. Jehova Ngai mũtongoragie. Twamũhoera ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona twahoera family yake no rĩ maigaga marĩ sawa. Igua mahoya maitũ nĩ twagũthaitha na wamũkĩre ngatho ici. O tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa atongoria arĩa me haha, governors arĩa me haha, the senate, the MPs, the MCAs, ũkĩmũririkana ona ũmaririkane na umarathime. Tũigua nĩ twagũthaitha na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. May God receive an offering of thanksgiving from her servant, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. We bring our hands together as we appreciate the Lord. Heko sana, heko. Ndĩmũgeithĩtie githĩ titamwamũgeithia. Ngĩmũgeithia ndĩmwĩre pongezi na ũkinyĩre hau. Cũcũ anjĩraga ũthiĩre bara gatagatĩ. No rĩu ũngĩthiĩra bara gatagatĩ nĩ ũkũringwo nĩ ngari. Mũndũ eragwo ũguo nĩ ngari, ũthiage Mwathani akũmenyereire. Amen. Thank you very much. MC, back to you. Nderenda kuga mũndũ wothe ũkire gũkũ nĩ ũndũ wa maitũ wa county anjoere guoko igũrũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai wambere nyambe ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno. Ndirenda kwamba kwaria, ndirenda kwamba gũkaribisha ageni aya mokire gũtũcerera. Nĩ mũkũmamũkĩra, nĩ mũkũmamũkĩra. Mũcemanio nĩkĩo tũraugire nĩ wa atimia, tondũ ithuĩ atimia nĩ ithuĩ twĩkuo, na njugaga atimia nĩo manyitĩrĩire mĩciĩ na nĩo manyitĩrĩire bũrũri. Ndirenda mwambe mũhũrĩre mũheshimiwa wa Bahati Irene rũhĩ. Ndirenda mũhũrĩre senator ũrĩa warĩ SG witũ wa UDA Veronica rũhĩ. Nĩ mũkũhũrĩra gavana wa igũrũ rũhĩ. Na mũririkanage mũtumia ũrĩa gavana ũracabu mĩaka 10 miji nĩ gavana wa igũrũ. Mũhũrĩre rũhĩ.
Susan Kihika wa kuma Naikuru githe mundu ndatuagirwo na mitere atwereire maito wa kaunti angigikorwo ni arahota kwendana na magavana ri ndimutukirire ndirenda muhurire my sister ngimurata wakwa muno umire ukuria gwitagwo Taita Taveta muheshimiwa Haika ni murona uria mari athaka ndirenda muhurire MCA aituruhi aria makoragwo manyitireire maito wa kaunti hurira Jeni kuma Kieni Ruhi muhurire muheshimiwa Agnes wa guku Nyeri tauni muhurire Iruhi ndirenda muhurire muheshimiwa Thanje kuma Thaya mahurire Iruhi na riu ni ndirenda tuhurire kairitu gaitu Ruhi kairitu getagwo Purity gakuma kuria Kieni na niwe CEO wa Jeda wetagwo Purity kena muhurire Iruhi na riu ndirenda tuhurire my sister twendete muno na akoragwo ari commissioner wa Jeda Margaret Gachagua riu githe tutigecoke mucii andu aitu muheshimiwa wa Mathira Eric wa Mombe muhurire Iruhi natamakai ndirona riu ndimurohega wihurire Iruhi aheshimiwa ya murona haha ri mureciria no moke mako matheri ndirenda muhurire Senator witu wa Matinga Ruhi ndirenda kuga ni wega ni undu wa kumweta na mugetika ona mutoe kiria ndiramwetagira riu ndirenda kwamba gwita muheshimiwa wa Mathira oke akaribishe aheshimiwa Haya wamama hoye wamama wa Nyeri hoye ninyo mokete oguo nekwenda maitu oyo maitu Madam President oyo maitu wito wa Nyeri oyo twendete o wapi shangwe na vigeregere ya Mama President Madam Mukami, Madam President, maito wito wa Nyeri, Your Excellency Governor wa Igoro, Governor Ann Mombi, etagwo ta maito Mombi, Governor wa Kirinyaga, rafiki yangu, Your Excellency Governor wa Naikuru, Governor Susan Kihika, mpigieni makofi, wajumbe wetu na senator wetu na wageni wote, ithuĩ tuoka kurehe maito na niĩ ndĩ kamwana ka maitũ na niĩ ndingiuma harĩa maitũ arĩ nĩkĩo ndarehe maitũ niĩ ithe ndirĩ kamwana ka maitũ kamwana nĩkehagĩrĩra maitũ kamwana nĩ karĩ gatiga nyina mimi Madam Mukami nitafuatana na wewe mahali utatembea nitatembea watu wenu watakuwa watu wetu na mahali utaenda mimi nitafuatana na wewe sababu mimi ni kijana yako oyo maito ndi arageria kana ndarageria ni araruta wira kana ndararuta wira ni arateithia tumia kana ndarateithia tumia athie na mbere kumathira tumia gukamira tumia akamateithia ikundi-ini akamarehera hama na mbeca cia ikundi na guteithia ciana iria citehotete nyonaga Mukami akirihira ciana cukuru ciana cia ndigwa iria itehotete niguo kana tiguo athie na mbere na kuruta wira ucio Mukami ndukamake twi thutha waku uthie na mbere na guteithia ciana iria uteithagia uthie na mbere na guteithia atumia tondu ingiugirwo ngemi ni atumia utire mundu ungimihota niguo kana tiguo atumia Nyeri Mukami aruta wira athie na mbere
na mukamiona wetu gakonia kau kaihurio indo karehe guku Nyeri urehere atumia aya indo niguo kana tiguo athie na mbere na kumurehera indo athie na mbere na kumukamera athie na mbere na kumumathera athie na mbere na guteithia ikundi cia atumia. Mukami, umejaribu, umeenda tambili kama mama, na ninataka nitangaze kama kijana yako Maitũ ndacenjagio. Hapana badilisha Maitũ, hapana badilisha Maitũ. Na mimi nikushauri mama Rahab Mukami, hawa wasichana wadogo wanazunguka Nyeri, uwachukue ugaidi wao, uoe tuiretu tunini, ututhomithie wira uthie ututhomithetie tutikahurwo tuiretu tu no twa Nyeri no tuoyo ni Mukami atuthomithie wira niguo kana tiguo. Mukami aturere tondu tuiretu tunini, aturere kana ndaga aturere. Mukami aturere riria tukamenya wira ri ni mugathura kamwe muhe wira, no Maitũ ambe atindikane nawe akirera gatuire tutunini niguo kana tiguo. Maitũ aendelee ama asiendelee? Maitũ aendelee ama asiendelee? Athie na mbere na kuruta wira, anyitana na gavana wa Igũrũ, anyitana na Susan Kihika, anyitana na Veronica Maina, anyitana na heshima aya angĩ othe matungatire atumia a bũrũri ũyũ witu. Na sisi kama watu wa hapa jamii ya Mlima Kenya, sisi hatutaki siasa ya uadui, na hatutaki siasa ya matusi, na hatutaki siasa ya vita. Tunataka kila mtu akuje asimame Nyeri aseme vile atasaidia watu wa Nyeri, vile atasaidia wamama wa Nyeri. Sisi hatutaki matusi, hatutaki vita, tunataka kila mtu asaidie watu wa Nyeri. Niguo kana tiguo. Na sisi ndio hujiamulia. Sisi tuko na